Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Njerũ wa Muigai nĩanĩrĩra ndeto cia mwanya mũno, ndeto ciatũma Eddie Ndiritu eyumĩrie onake akorwo akĩmũkũngũĩra na njĩra nene mũno na agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya gĩkeno. Other Kikuyu celebrities nĩmeyumĩria na njĩra nene mũno gũkenerera ndeto Njerũ wa Muigai akorwo akĩrekereria through her social media pages. Njerũ wa Muigai nĩaingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa cia ndeto cia mwanya mũno agĩkenererwo nĩ arata ake na celebrities kuma Kikuyu community. Nĩ akorwo akĩamũkĩra ngeithi icio cia kwĩrwo congratulations na ngoro njega. Njeri wa Muigai auga rĩu she is a brand ambassador na nĩ egwatĩra ũhotani ũyũ kũhĩtũkĩra kambuni ĩrĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni yũĩkaine mũno na wendia wa mĩgũnda. Njeri augĩte nĩ etĩkĩrĩte gwĩtwo brand ambassador wa kambuni ĩno na rĩu nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na kambuni ũyũ gũkorwo akĩra andũ magũre mĩgũnda. Nĩ kambuni ĩrĩ ngumo mũno, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, na Njerũ wa Muigai nĩ agĩkorwo agĩcongratulatwo mũno nĩ kwĩhotanĩra ũhotani ũcio wa gũtuĩka brand ambassador, na mũndũ weyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo akĩmũcongratulate nĩ Eddie Ndiritu ũrĩa wanakiuga atĩ kana Njeri anakĩhithũria nĩ marĩ ũrata wa hakuhĩ na mũndũ gwĩtwo Eddie Ndiritu. Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.